Ũngĩrora mbura ĩrĩa yarĩ kuo mwaka ũcio ũrathirire, tiyo mbura ĩrĩa ĩrĩ kuo hĩndĩ ĩno, ĩrathiĩ ĩkĩongagĩrĩka na mwaka na mwaka. Handũ ha o hĩndĩ o hĩndĩ tũgakorwo tũkĩĩrira tũkĩĩrira nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, nĩ twagĩrĩirwo ta county government, tũtongoretio nĩ county assembly ya Nyĩrĩ, tũrehe mendekithĩrĩria na watho ũrĩa ũgũtũma county yoe makinya ma gwaka tĩri kana gabions nĩgetha ihote gũkorwo ikĩnyitĩrĩra tĩri ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmomoka hĩndĩ ĩrĩa twagĩa nĩ ituĩka ta rĩrĩ. Bwana Mbogo. Gũkũ Nyĩrĩ twĩna thĩna mũnene mũno wa disaster ironeka cia mĩciĩ gũkomerwo nĩ tĩri, tĩri ũkiumaga kũndũ ũkahũrũrũka ũgathiĩ barabara. Nĩ ithuĩ ta mbunge kana kamĩtĩ itũ nĩ tũrenda kũrehe mũswada wa kũria thirikari ya county ĩhote gũka na fund ya gũteithagia nĩ ũndũ wa maũndũ macio, nĩ ũndũ wa gũkorwo emergency fund ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ho ĩkoragwo ĩtarĩ tenge.